Juma ya tariki ithathatũ hwainĩ wa ũmũthĩ ngathĩ mwanya nĩgũthiĩ na mbere kwĩrorera ceceni ya Mũthingi TV nĩ gũgeithie na ngũnyitie theni nĩ mwako wakwa atĩ we nĩ wagĩtindia thayũ na nĩ mwako wakwa atĩ nĩ wagĩkorwo kĩmathia gũkũnia nĩ na nĩndaikara gĩtĩ gĩkĩ nĩgetha ngorwo ngĩkũmenyithia marĩa andĩki aitũ magĩtũharĩrĩirie ithaa rĩrĩ na njĩra njandandũku niĩ ngetĩka Wambui wa Njaũ no mbere ndaya rĩu sabata mũkĩre mũtemo mamo na mamwe wa marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ maabitha a ũtuĩria kwamba hema kwa gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza gũkũ ũthuthuria wa gĩko kĩa ũgĩtwarithio na mbere. Borithi kwambĩka ũthuthuria wa nĩkĩĩ kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũirĩtu ũmwe nyũmba-inĩ cia agendi mwena wa South B gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. 62 unclaimed bodies. Hii ni miili ambayo inarokotwa na polisi kutoka kwa scene of accident, ingine ni kwa vichaka. Kaunti ya Machakos gũkũmithia abitha a borithi arĩa maratwara mĩĩrĩ ya andũ matoĩkaine mocarĩ-inĩ ya kaunti. Na kuwa gĩcagi-inĩ kĩmwe gĩa kaunti ya Samburu kwĩrahĩra mũndũ wa mbere kũrũgwo thũmbĩ thutha wake kũrĩkia mathomo ma ngathĩ ya igũrũ. Haya mau akĩrĩa matemo na njĩra kana magĩtĩo njĩtĩkĩria ngoro gĩkũmenyithia maingĩ na mũtambũrũko ũyũ witũ aririkana no ũkorwo ũkĩwĩrorera kũrĩa mwena wa YouTube arĩa Mũthingi TV naguo mwena wa Facebook no ũkorwo ũgĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku arĩa Mũthingi TV tũkĩrĩka kĩondo-inĩ gitũ atwambe na kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa maabitha a DCI nĩmakoretwo kana nĩmakorirwo magĩthiũrũrũkĩria mũciĩ wa gavana wa kaunti na mũndũ wĩtwo Kawira Mwangaza ũyũ nĩ thutha wa andũ ake kana thutha wa andũ a nyũmba yake gũkorwo magĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa blogger ũmwe wa kuma kaunti ĩyo mũndũ wĩtwo Sniper ũguo nĩ kuga DCI makorwo magĩtigĩrĩra atĩ gũtirĩ kana gũtirĩ wĩira ona ũmwe ũgũkorwo ũkĩeherio atano aya magũthiĩ na mbere kũrigĩrĩrio harĩa abitha aya a rũhonge rũrũ rwa DCI makorwo makĩhaya thikũ 21 nĩgetha makorwo makĩrĩkia ũthuthuria wao na kũmenya nũũ wagĩkorwo akĩũraga blogger ũyũ wĩtwo Sniper. Mathina ma gavana wa Meru Kawira Mwangaza mathiĩte na mbere na kwĩyũmba makĩria na nĩ thutha wa maabitha a ũtuĩria a DCI gwĩkinyia na kũrigicĩria mũciĩ gwake makĩenda gwĩka ũthuthuria. My name is Lenny Kisaka. With me is the Director Homicide from DCI Headquarters, Mr. Martin Oguto, and I'm also accompanied by the County Secretary, Meru County, Dr. James Kiambi. Thutha wa mũnene wa president Rigathi wa Gachagua arĩ mwena wa Nyandarua kũrĩa arutire mũkana wa kũhĩtana na arĩa othe makuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa blogger Daniel Mudiani. The same token, even what has happened in Meru, huyo kijana ameuawa, the law must take its course, na tungetaka DCI to quickly conclude those investigations. Maafitha aya mekinyĩtie mũciĩ kwa gavana nĩguo gũtabania ũthuthuria wa gĩkuũ gĩkĩ Daniel Mudiani mũrutwo rĩngĩ Sniper na kũrĩa kĩmwana kĩa Mwangaza hamwe na mũriũ wa nyina na gavana ũyũ arĩ hamwe na andũ atandatũ arĩa maraikirie ngono magĩkuruhanio na gĩkuũ gĩkĩ. We are conducting an investigation into a murder of one popularly known as Sniper, and we have been to various scenes. We've brought on board a forensic investigations team led by the Director Homicide from DCI Headquarters. Mudiani na ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ Sniper na ũrĩa ũrakoretwo arĩ mũng'etheri mũnene wa Mwangaza akorirwo akĩaga na njĩra ya kĩriga nĩ thutha wake gũtũngana na gavana ũyũ mathaa manini mbere ya mwĩrĩ wake kũhithũrio rũĩ-inĩ. Mũthĩ wa ira aikari kaunti-inĩ ya Meru hamwe na bamĩrĩ yake marakorirwo magĩtabania mahoya ma kĩririkano magĩthingata ũtuĩria gũtabania mĩtũkĩ nĩguo kuona kĩhoto gĩake magĩtĩtĩrithia kwaga gũtabania mathiko make kinya kĩhoto gĩkinyanĩre. Koti ya mwananchi wa Meru inajua muuaji ni nani, na tunataka serikali ya Kenya kwanza itushikie muuaji
want to assure you that the investigations are at a very advanced stage, and we believe that justice to the family will be very, very important to the nation of this country. Haya, Gavana Mwangi wa Murugi Nudo wa ripoti yetu tukithie na mbere na kesi ya Starlet wa huni aindokiria auragetwo na njira ya kiriga nyumba-ini ya agedi mwena wa South Bay gukori kaunti-ini ya Nairobi. Starlet kuririkana ni mwero wa nyina kana ni mwero wa nyina na mujia umwe wa guku bũrũri-inĩ mũndũ wĩtwo Kanyari athuthuria ukanya ũthuthuria no kũrutwo kĩambĩkwo kumenyekana kĩo kĩratũmĩra Starlet akorwo kĩũragwo na nĩ ũraikorirwo ũkĩmũraga. Haya, tukitigana na ishio na MCA za kuma kaunti ya Samburu na Isiolo ni mabekete wira wa kwirira ikari agishiga ciao ni na gukora magicokia mahiu amara maikorete makiyo ni frigisheni ya bete ni mafitha a borithi na frigisheni ino ikari kigoro shefu na mundu ugwetokana ni minister wa gitiri wa goko kana minister wa gitiri wa thoni Kithure Kindiki ugwe ni kuga ati aikari acio makoro magicokereria ni kana makoro makiona mahiu mao. Solo teide. Neja go tuleke le pano manyane na rekolo ke le pano tanana na kai koneja. Bora na tata kimbungate kejo hitu. Siku ya leo sisi tunakutana na wakubwa wetu MCS Mantan, Mheshimiwa Lorot na community wote. Siku ya leo sisi tuliongea na tumekubali kutoa ng'ombe. Siku ya leo tumepata ng'ombe kama 16 hivi na niambia serikali hiyo ng'ombe tunaendelea kutoa haraka iwezekanavyo, sababu ni kitu ng'ombe iko na lazima tutoe. Mheshimiwa wote wamesukumusa ambaye wametupea majina wote ya wale walikuwa walivu, na kwa hivyo tutawafuatilia haraka iwezekanavyo mpaka hiyo majina wote hiyo ng'ombe wako naye watarudisha. Ingine hata ile mkutano wetu ya kesho itafanyika Kifaru ikiwa na simama hapa. Yote ni kwa sababu ya kila siku. Sasa jana sisi tumekuwa na Kindiki. Sisi tumekuwa na Kindiki jana. Na juzi sisi tulikutana Mheshimiwa Lemantana aliita sisi. Tukasherehekea pamoja. Kindiki tukamwambia, "Hiyo watu wetu sisi usipige hawa. Wacha sisi naenda kuongelesha hawa." Kwa sababu tunajua watasikia sisi ama nyinyi mmesikia sisi. Chiefs nataka kusalimia na hichi. Amketa roki mkubwa. Haya, no aikari arero gukore kaunti-ini ya Kiambu ni marĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩmororera kana ĩkorwo ĩkĩruta marĩtwa ma andũ arĩa makoretwo makĩenda kuoya mũgũnda wao waika makĩria ma 2,000. Oho nĩ marĩtie atongoria a ũthuthuria makorwo makĩrora hihi nĩ acio kana iturwa nĩ mĩtũrĩku tũrenda kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio wao. Aikari a gĩcagi gĩa Gĩkumari Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morotete thirikari na kũmoria makorwo makĩruta andũ arĩa maramatunyũkithia mũgũnda wa eka 2,500 ũrĩa ũratambũrĩkana ta Juja Farm Block 4. Matongoretio nĩ MCA wa wadi ya Gatongora Dani Gĩtaũ nĩ orĩtie aikari makorwo makĩhumũrithia andũ arĩa marakorwo makĩiya mũgũnda ũyũ kũmerĩra mũgũnda wao ndũgũkorwo ũkĩiywo kuona marũa ma mũgũnda ũcio nĩ marutithĩtio. Ũrũmwe witũ nĩguo gũtũteithia. Nyambe nĩ mũcokeria ngatho mũno aikari a Gĩkumari. Mũthenya ũmwe nĩ tũronire ũrĩa mũrateng'eririe tinga na mũramĩhũra na mahiga. Mũndũ ũrĩa ũngĩ kũingĩra gũkũ na njĩra ya mũthemba ũcio mũtikana mũiguĩre tha. Tondũ korwo nĩ mũraiguire guoya, korwo atongoria aitũ nĩ maiguire guoya, ũyũ mũgũnda ũrarĩ mũthiu. Na ici nĩ taito ya block 4 yothe nĩ weno. Atongoria nĩ matugĩrĩtie aikari a Gĩkumari nĩ ũndũ wa ũcamba wao harĩ kwĩrũĩra mũgũnda ũyũ matakũnoga. Ona Ngai ena hinya gũkĩra mũici ũcio ũratũiya mĩgũnda na ndĩkũiywo rĩngĩ. Ona ũcio ũratinirio wa rũai no ũrĩcoka. Onaguo no ũrĩcoka. Tondũ nĩ ekũũtahĩka. Itatapikwa. Nĩguo.
nirengio andu age kumarine gutuonia njira ni murito kwaga gukiraga riria marahinyiririo na gutunukithio mugunda wao watho wa katiba ni ureganite na undu uyu na kuria makorwo makihoya uteithio riria marahinyiririo mutikae gukira mukihinyiririo oto ria mheshimu wa mwira katiba ni muhete hinya ikamwira ni nyumwe na hinya wa maundu maria mothe mekikaga katigwo ndoito na mutigeterere kuona mundu uka kumuteithia inyu ni nyumu kwamba gwika atia mwiteithie muri ya mbere tutanoka sawa sawa muona ndu ndirathie wega inyu mukaliz aram na ithu tukoka nigetha tuhote kumuteithia tinu ndoito aikari ni matugiritie Minister Alice Wahome ni undu wa werutiri wake na kumateithiriria hari kurwirira mugunda uyu wa Juja Farm Block 4 wega muheshimiwa wa CSRs ni tondu wa gwitikira kwiyumiria acio akimehitha we ni uretikirire kumira na oroko rakiuga mugunda ni wandu agikumari undu ucio ni mwega ni wa gucokeria Ngai ngatho kana tigwai ngiribotera Muthingi TV njitagwo Njeri Madumu Gavasha mwana Njeri wa Domoni undu wa riboti yo tukihuka kugenia ati Nancy Wangoyeka ani mwana tu wa mbere gukorwo akumamo na wa Samburu ya irathiro gukorwo gutugwo na degree kuma cukuru-ini wa Mathina riu kana aikari agicigo giki kana aikari agicigo giki ni magweterwo kwa ihinda riri ni magukorwo magitikira guthomithia ciana ciao cia airitu thutha wa gukorwo makirora thabarĩ ya mũirĩtu ti Nancy Manuel Nancy Longoyek uri ni mwiritu ukorwo wa miaka 22 kuma gicagi kia Lopesiwa guko ni Samburu ya irathiro ni amakitie andu a itura ria hamwe na family yake o ni thutha wa gutuika mwiritu wa mbere kuhumbu thumbe giri gicigo-ini giki. A recent graduate from Mathina University with a degree in business, bachelor's in business entrepreneurship with IT. Thengia wa gukorwo aumete kuri family tehotete kibeca Nancy uria wambiriirie githomo giake cukuru-ini wa muthingi wa Lotopes kuria ahitukite wega na max 353 niacokire agithie cukuru-ini wa secondary wa Gatero uria wi mwena wa Nyahururu na kuo kuu akiuma na grade njega ya B- iria yamuhotithirie kuingira University ya Maseno thabari iria akoretwo akihotithio ni scholarships kuma kuri kambuni imwe iria itari ya githirikari. B minor, and after that I managed to be called to attend Mathina University, where the PCF Foundation chipped in to help me because my parents were unable to take me to the university. So I got a hand from the PCF Foundation, where they sponsored me from first year to my fourth year. Murugamiriri munene wa kambuni ya Child Foundation iria ikoretwo ikirugamirira Nancy na scholarships ni makenereire uhotani wa Nancy riu magaikia ritana kuri airitu gicigo-ini kiu kurumirira mitugo ya Nancy ya kuhimbiria githomo niguo mahote guteithia na gukuria itura riao. We are celebrating the achievement of one of our sponsored girl, Manuela. She graduated with a degree in entrepreneurship and IT from Mathina University. So that's why we are all here in this community to celebrate her achievement. We are only advising and telling other girls within the community to emulate her and study very hard. When you get this opportunity, work very hard. Joseph Longongek uria ni baba wa Nancy onake ndanahota kuhitha gikono giake kiria augite thengia wa gukorwo atari na uhoti wa kibeca mwiritu wake ni ahumbitwo thumbi ari wa mbere itura-ini riao. Oho agitambura na gucokia ngatho kuri Child Foundation ni uteithio uria manengerete mwiritu wake. Wangu naitwa Manuel Wangoyek, ndio mtoto ya kwanza nimepata alama kama hii ya university katika sisi hapa Lopesiwa. Yeye mtoto ya kwanza ndio ametangulia kutoka Lopesiwa, hakuna mtu mwingine, lakini msijana alikuwa niko baba yake ya kutosha, hata kama hakuna chochote, lakini nasaa mtoto akili. Hata mimi kama hakuna akili, hakuna mali, lakini nasaa mtoto niko mali. Thutha wa Nancy kuhumbwo thumbi aikari na itura riothe ria Lopesiwa riu ni rituite matua mero ma gutwara airitu ao kwamukira githomo amu githomo noyo shafi iria mangihuthira kuma ukombo-ini wa thina. Handu-ini ha Muthingi TV njitagwo Bashia wa Wajire.
Haya, na ripoti ya Mohoro ya mwana wa Samburu ni raikora kutoka nyaga itoka bere ya ukoro tukikiria adoko githikora kuona ati ni ndinashokeria na mage maigi agokora kwa Muthingi TV. Mutorera-ini uyu ni gutokana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Sekemwe na ngoma tikihi. Nikianie Njeri wa Mwangi tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo ya gutherema. What about mambo fantastic if not scholastic? Chota kuchota na Heti ya Supermarket imerudi. Ukifanya tu shopping ya shilingi 1000, wewe unaingia kwa promotion ya chota kuchota na Heti ya Supermarket. Watu wanaendelea kushinda ndani ya Heti ya Supermarket. Ndio. Mbona tata kitoko wewe na nini yote hasa wewe nalala karibu ndani ya Heti ya Supermarket uweze kuchota kwa wingi kabisa. Watu wanasema nini? Nakwambia kwamba chota kuchota. Unangoja nini? Magari 7 za kushindaniwa, TV, fridge, microwave, shopping vouchers, school fees vouchers, instant prizes na zawadi zingine kemkem. Chota kuchota imethaminiwa na Hetia's Oven Fresh Bakery, Gigabyte, Mount Kenya Milk, Clover's Food Products, Velvet, Magic Drink, Pwani Oil, Arenco, Fruit Juice, Masterchef, Toilex, Coolsip, Mika, Wash Ultra, Philos, Prestol, Nivea, My Choice, Ushini, Fresh Fry, Arimis Jelly, Cabernet Water, Dettol, Ketepa, Meta, Glucose, Coca-Cola, Rosy Tissue, Big Giant, Ebins, Unilever, Fresh, Unga wa Dola, Blue Band na Pasta Star. Shindano la chota kuchota linaanza tarehe 1 Disemba hadi tarehe 10 Februari mwaka 2024. Heti ya Supermarket, a world of choice. Na nitashokera gatho cia mwanya ni guthie na mbere na kurangira ceceni ya Muthingi TV. Atushokeria gatho ni gatho cia mwanya ni undu wa kurangira Mohoro Hwaiini. Tukicoka kiondo-ini gitu, mafitha a borithi kana mafitha a borithi kuma kaunti-ini ya Machakos ni moritie kana ni maikirio mukana ni rũhonge rwa ũrigitani ni rũhonge rũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti ĩno kũrĩa megwĩtwo atĩ aingĩ ao mathikana matwaraga mĩĩrĩ mĩkũkũ mĩcara-inĩ ya kaunti kũrĩa maugĩte atĩ nĩ marahiatikana nĩ kuona mũhatĩkano mũnene kuona atĩ mocarĩ ĩno ĩkuaga mĩĩrĩ 80. Hiyo mochari ilikuwa iko na miili unclaimed bodies 62 unclaimed bodies. Hii ni miili ambayo inarokotwa na polisi kutoka kwa scene of accident, ingine ni kwa vichaka, na yote inatoka sehemu za Nairobi, Kiambu, Kajiado, Makueni, Kitui na kwingineko. Hivyo basi ilikuwa imejazana kwa mochari mpaka kwamba hata mgonjwa akiaga kwa hii hospitali hakuna mahali angewekwa. Kulingana na sheria za afya,
Uwezi kifungu cha public health, tukapewa court order, tukatangaza kwa gazeti kabla hatujapewa hiyo court order, tukapewa nafasi ama order ya kwenda kuzika mili 31 mwezi wa Septemba. Hiyo ni katika jitihada zetu za kudicongest hiyo mochari ili tufungue nafasi za wagonjwa ama watu ambao wangependa kutumia mochari. Mabadiliko yale yamefanywa hapa ni mabadiliko unaona. There had been a lot of neglect for so many years. That mortuary had been neglected for over 15 years without any improvement. But we've done improvement on it. And the laundry and many other wards, places, theaters, casualty wing. But not politic with matters health. So ningeomba wanasiasa waache politicize maneno ya health. Health is very sensitive. We do not want to play around with the health. It is a matter that Her Excellency takes very dear to her heart, and that's why we've come here. And najua tukisikiza gavana wetu vile amekuwa anaongea, hii mwaka inakuja tunaenda kuweka bajeti ya kuweka funeral home moja hapa na ile ingine ile saidi ya hospitali ya Matu. Sababu ni gani? Tungetaka kupeleka watu wetu to the next level. Mnakuja, mili yenu inawekwa, hata itakuwa na chapo. Mnaombea hapo na mnachukua nini? Mnachukua mpendwa wenu kwa njia nzuri sana ya heshima. We can confirm that the renovations at the mortuary was one of the projects that the department was undertaking. As to whether there was a close down of the mortuary, I believe that even when you are renovating your own house, you sacrifice your kids to sleep in the kitchen. Yes. So that you can renovate their bedroom. Yeah. I hereby urge our colleagues and any other person who might have a divergent opinion to explore the ways that have been provided to air that divergency of thought. I respect our uniqueness of mind and divergency of thought, but we cannot afford to have a situation where we create anxiety among our people. No atongoria matiganite kuma kaunti-ini ya Embu ni maikĩtie tena kũrĩ thirikari nene ona thirikari ya kaunti akũrĩa makĩũrĩtie thirikari ĩkorwo ĩtigĩrĩra atĩ nĩguo ĩkorwo na ithimi cia raithi cia mũrimũ wa kansa. Ningĩ matigĩrĩte arwaru a kansa nĩ marakorwo makĩamũkĩra ũrigitani ũrĩa wagĩrĩire. Ĩno nĩ mĩario ĩikĩtio nĩ mũmbunge wa Mathina Gĩtonga Mũkũnji akũrĩa akiuma mathiko-inĩ ma Preston Gĩtonga ũrĩa ũrakĩrwarĩte mũrimũ ũyũ wa kansa. Bara ria saitani ondethie ikwiro riria kwa umbite gutwike ivoya kule Yesu mwambe Yesu wakwa mwega. Kama wewe unapinga universal health coverage, ile itatatua shida ya kila mtu aweze kutengenezwa na kufanywa treatment wakati yoyote unaenda hospitali for free. Tuache kupiga na kuitisha harambee. Tuache na tuachane na kutengeneza groups za kusaidia watu ambao wamewezwa. Watu waache kuuza mashamba zao ili waweze kutreat watu wao. Wewe sijui unatetea watu gani na wewe umelaaniwa. Mulimu uyo netugie ngaya tethia, and at some point I'm sure we are going to overcome this disease. Nilikuwa na furaha sana wakati hiyo program ilikuwa imekuja kuisha hapa November. Lakini hadi saa hii in January imekwama kwa sababu ya mtu ameenda kotini. Mimi naomba huyo mtu kwa unyenyekevu sana atoe hiyo kesi kotini ndio tuweze kupata universal coverage. Ili watu wetu walipe shilingi 300 wakienda katika hospitali. Hapana wakilipa NHIF. Utajua nikiondoka. Kuna kupea kijana.
na andũ atatũ na arĩa maramatakara maraikaragwo makĩramata thayũ kwa mwena wa Elgeyo Marakwet nĩ makorirwo moragĩtwo na kũhũrwo rithathi. Ũyũ nĩ thutha wa gũkorwo makĩninwo nĩ mbatoni ya arĩa maraikaragwo makĩiya mahiũ ona thengia wa itũra rĩrĩ kana gĩcigo gĩkĩ kuoneka ta gĩcokereirie thayũ. Ĩno nĩ ndeto ĩkomithĩtie nĩ gavana Wesley Rotich kũrĩa augĩte atĩ thirikari yake kana gũkũhĩtũkĩra thirikari yake nĩ magũtigĩrĩra atĩ ekwĩrwo aya nĩ maikorwo magĩikio ngono. I am very pained as a governor, extremely pained, and I am telling you, these people have actually hit us at the most important part, because we have been relying on these peace committees to help us get peace. Now, who else will help us? Who else will help the community? These are the only guys who used to call, very courageous, who used to call for peace meetings. Who will now call for these peace meetings? Even if government wants us to talk, we need community-owned, community-driven. They told us we need community-driven. The politicians should step back, and then the community can drive. Now, those who are driving this are now being killed. Now it means they will not spare the governor, they will not spare anybody. They want to kill even the minister, they will not spare. It is unfortunate that we can kill our people, that bandits can roam Kerio Valley and kill people at will, people who are unarmed, people who are going to a peace meeting to recover stolen livestock. It is time that banditry is declared as terrorism. This is an act of terrorism. It is like we are living in Somalia. Patrick ni chairman wa Endo Peace Committee, na Patrick pia ni social worker wa Justice and Peace katika Eldoret Diocese katika eneo la Kerio Valley. Kwa muda mrefu amekuwa akipigania mambo ya amani kwa muda mrefu sana. Vile vile Suter Joseph ambaye tunamuita kinyozi kwa majina yake ya kinyumbani ndiye treasurer wa jamii ya Endo Peace Committee, na wao wote wamekuwa wakipigania na wamekuwa wakifanya recoveries ya mbuzi na ng'ombe waliibiwa kule Pokot na huku tena sehemu za Marakwet. Ni tendo ambalo sisi wana jamii ya amani na hata kanisa tunapinga kwa maneno yote mazito. Na family ya Amin Mohamed Alawi arĩa maikaraga mwena wa Kawira gũkũ kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ maikĩtie ihoya kũrĩa thirikari kũmateithĩrĩria gwethana na mwendwa wao ũrĩa worire kana ũrĩa wakorirwo kana kũrĩa maugĩte atĩ akorirwo akĩoywo nĩ andũ matoĩkaine. Family ĩno ĩrakorwo ĩkiuga atĩ marakorwo magĩkũa nĩ atĩ mwendwa wao akorirwo akĩoywo nĩ maabitha a borithi, na kũrĩa morĩtie thirikari angĩkorwo mwendwa wao ũcio ndagũkorwo agĩcoka nĩ magakorwo makĩoya ithima nginya harĩa arĩcokera. Saa hiyo imetokea Nyali, walikuja na majamaa, walikuwa watu wengi, ameshikwa yeye peke yake na undercover. Walikuwa na mabunduki wakina mapistols, so wamelalishwa wote chini, akachukuliwa yeye peke yake, akaambiwa ataje namba yake ya Airtel na Safaricom, akataja, akaambiwa jina lake, akataja jina lake kamili, Amin Mohamed Alawi. After hapo akabebwa, na kuanzia hapo hatujawahi kumwona tena, na mpaka leo tunatafuta, siku 2 ya 3 ndio yaelekea hapa 2011 as a refugee. Sasa yeye ni refugee, sisi sote familia ni refugee. Katika mwaka 20 hapa akaanza kufanya kazi ya tuktuk. Tangu hiyo mwaka yote anafanya kazi ya tuktuk, anaenda nyumbani. He doesn't have no active cases. He's just a regular kid. He goes to work, comes back home, eat. He sometimes even provide for his own mom. That's how we live. So this is the first case ambayo tumepata in the year 2024. So we are calling upon the Inspector General, the DCI. We are calling upon the government iweze kutulia tuweze kujua kuhusiana na kupotea kwa kijana huyu. So we are not pointing fingers to anyone. We are here to ask for help.
tumekuja hapa kuomba usaidizi kwa serikali yetu iweze kuchunguza na kujua pale Amin yuko. Asking the Kenyan government to assist us to find our son Amin Mohamed Alawi soon as possible. Namo matora matiganite kuma kaunti ya Kajiado ni matanyetwo gukorwo makigunĩka na ũtungata wa mĩnugũ ya internet ĩrĩa gũkorwo ĩkĩmateithĩrĩria gũkorwo makĩrũana kana makĩrũa na ũhũthĩku wa ũgitĩri na ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũtungata wa thirikari kũrĩ mũingĩ. Ĩno kana nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩratongorio nĩ rungu rwa mũbango wa Universal Service Fund na kũrĩa andũ kana thutha wa aikari a kaunti ĩno ya Kajiado gũkorwo magĩteta atĩ matikoretwo na ũtungata ũkinyanĩire wa thimũ. Kwamba mradi wa kueneza mtandao katika nchi nzima ya Kenya kwa kutumia USF, yani ni fund ya serikali ambayo inahakikisha mwananchi yoyote pahali anapoishi anaweza kupata mawasiliano kupitia kwa mtandao, na pia wananchi wote wanahudumiwa kwa njia sawa, uwe Nairobi, uwe Kajiado na uwe pahala pengine. Tunaweza kusema kwamba katika huu mradi Kajiado imekuwa mbele sana, kwa sababu hakuja kuwa na matatizo ya kiusalama, hakuja kuwa na matatizo ya kijamii. Wale jamii ambayo tunahudumia wamekuwa wametia juhudi kubwa sana, wanashirikiana na viongozi. Issues of internet connectivity is something which is opened up the country, and our county, which is so vast, 21,300 square kilometers, when we have internet everywhere, the world will be open, security, information will be easy to pass in the shortest time possible, communication will be enhanced, and everybody will be happy because they'll get access to all the platforms which are there. Like now we know when you want to do any transaction, government or otherwise, is using these platforms which are available. Tungetaka kuwakumbusha kwamba hii mradi sio Kajiado peke yake, uko Kwale, sehemu kadhaa za Kwale, uko sehemu kadhaa za Kilifi, uko ndani, uko sehemu kadhaa Tana River District, uko Tana River County, kwa county ya Garissa, kwa county ya Wajir, Isiolo, Marsabit na Mandera. Na riboti yo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ ĩragĩkorwo ĩgĩtweka nyakangega gũkorwo tũgĩikĩria ndokorwo gĩthiĩ kũraihu kuona atĩ ndĩracokereria kũrĩa iharo-inĩ na kuo ngũmenyithie ũrĩa ciana cia atumia cirakĩgarĩka gũkũ arĩ kwa Mũthingi TV. It's easier, it's bigger, it's better. It's Grand Mega Draw. Cheza na shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde mega cash ya 200 million. Isitoshe, kuna mega bonus ya up to 20 million shillings kila Jumatano na Jumamosi. Sio ndoto, unangoja nini? Cheza Lotto, it could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno Muthingi kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde sasa. Round hii ni more draws, more cash and big wins na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mutorera-ini uyu ni gutungana na andu mithemba yothe, anini, akuru,
akeni na amwe maihoretwo nĩ ihoru no harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno kĩeha kana Mathina mũndũ anakeruka ta mwana nĩ ndatwĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no tho mũingĩ mũno towards my mom ndangĩmenya ngoma nake tikĩhĩ ndangĩmenya nake ngoma tikĩhĩ Nikianie Njeri wa Mwangi tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri cio mothe ni o juma thaa 2 cia hwaini guko kwa Muthingi TV kihumo gutherema na nĩ twacokeragia ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũikara gũkũ nyũmba itũ kwa Muthingi TV rĩu na gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩria ngoro ngĩgũtwara nginya kũrĩa iharo-inĩ na kũgũmithie ũrĩa ciana cia atumia cia kĩgarĩka wikendi ĩno kĩrabu kĩhutagia mbĩtĩka cia Kenya Premier League Bandari FC nĩ mahũrĩte kĩrabu kĩa Nzoia Sugar na bao ĩmwe ĩgwa gĩbũgũ mbĩtĩka ĩno ĩgũthakagĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Mbaraki Sports Ground kĩrĩa kĩrĩ kaunti-inĩ ya Mombasa. Imekuwa vile tunataka point 3 na hiyo ni kitu muhimu kwa wakati huu ndani ya ligi yetu ni kuchukua point 3. Ukiangalia malengo yetu hasa kama timu tunataka kupigania kitu na kitu yenyewe ni title. Mechi imekuwa nzuri sana, nashukuru vijana wameweza kujituma na kuweza kustahimili hali ya weather ya Mombasa na wakaweza kupata na upinzani bali nzuri sana. Hatujaweza kupata nafasi ya kufunga bao lakini tumezitengeneza nyingi sana. Wapinzani wetu wametengeneza moja au mbili na wakatumia moja. So hiyo ndio make difference kwa hii game ya leo. Kogene ati muthenya wa rucio ari muthenya wa kiumia igakorwo thiko ya keri thutha wa mbĩtĩka cia ngathĩ ya keri cia NSL ukorwo igĩcokereria thutha wa mambura ma thigũkũ na muthenya wa rucio maũndũ maikara gĩthemba gĩkĩ Migori Youth magakorwo makĩrora na timu ya Coast Stima, Kisumu All Stars macogani na timu ya Rainbow na Modern Coast Rangers makorwo magĩtana na timu ya Kajiado. Gusii nao makorwo magĩkũgania na timu ya Asad. Nacio mbĩtĩka iria nene bũrũri-inĩ arĩcio mbĩtĩka cia FKFPL onacio nĩ itanyĩtwo gũkorwo ikĩingĩra thikũ ya kerĩ ya mwaka mwerũ na kũrĩa maũndũ magakorwo magĩthakĩrwo iharo-inĩ ngũrani. Maũndũ magakorwo magĩikara gĩthemba gĩkĩ Kariobangi Sharks magakorwo magĩkĩrana na timu ya Murang'a Seals, Metana na timu ya Bidco United, AFC Leopards marathane na timu ya Ulinzi Stars, KCB nao makobane na timu ya Batoto Bamvinyo Tusker FC. Haya, ndakorwo ngĩkĩrwo timu ya Shabana nĩ ikorwo ikĩrĩmwo na mũndũ gwĩtwo Fremo akoragwo akĩrĩ shabiki wa timu ĩno ya Shabana na akiuga mũbira ndĩkũmũhe stress. Haya, ithuĩ tũkiuga atĩa nĩtigangwĩra nĩ ngatho mũno nĩ kwĩ wĩroreri waku na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ we wa gũtũra ũcagũrĩte TV ya Muthingi na ithuĩ tũgagĩkwĩra kana tũgagĩkwĩrĩra ikeno mama kwĩna atĩ nĩ tũkũharĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno mwaka ũyũ mwaka wa 2024. Haya, nĩ hau nĩho ngũkorwo ngĩgĩkĩrĩra gaturumo nĩ Ngetika Wambui
jao gatho cia mwanya kuri andiki othe aito ya matigirira ati nitwaiko tukiamukira report icio na njira njithaniru mundu gwetwo Aizo no makindo gwetwo graphics mundu gwetwo Sally ana mundu gwetwo Oscar ni makima directing mundu gwetwo Murugi Job no kima producer kana no waiko muhaririria munene wa report icio haya muthenya wa rucio mweko mugitogera mundu gwetwo Mwangi wa Murugi ni thanake korwo ikare gitigiki akorwo kimukumenyithia ule bururi ugagitinda ukihana nie nginyagia muthenya ungi ngwenda wa mwakwende akuige na kurathime no ririkane ati we wa bata raria mwaki.